mũbango-inĩ wa kũhũra njeki ikundi cia atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 5 nĩ kĩrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩwe Njeri Maina rungu rwa kĩgĩna kĩa NGAF nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ atumia arĩa magĩkoretwo ikundi-inĩ ici na iria citanyĩtwo ikorwo ikĩgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ, makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkorwo kana nĩ ũkũmateithĩrĩria, nake akĩranĩra mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũteithĩrĩria atumia gũkorwo magĩkũria na kwĩyaka kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Itũra-inĩ rĩa Wamumu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo ikundi cia atumia icemanĩtie mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 5 kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhũra njeki atumia a kaunti ĩno na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩa na umithio. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, mũmbunge wa Kirinyaga Njeri Maina augĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ rungu rwa NGAAF nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra atumia harĩ ũthii wa na mbere na makĩria rĩrĩa mabatara gũthomithia ciana ciao oro hamwe na tabarĩra-inĩ ingĩ cia gwĩkũria. Tũgũkorwo tũkĩhe ngurubu 150 groups o ngurubu ciringi 100,000 getha monjorithie mbeca icio next time tuone kĩrĩa tũngĩkana namo. Kwĩna kĩndũ twĩtaga value addition. Njeri augĩte atĩ kuona atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte kuongerera kĩgĩna gĩkĩ mwaka ũkĩte wa kĩgĩna, atumia aingĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka. Ndamwĩra tũheagwo mirioni 7 no thaa ici kuma mwaka mũku Gaceri o constituency arĩheagwo mirioni 9 nĩ ũndũ nĩ athire na agĩteta. Nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtwo na njĩra nene nĩ atumia mwena ũyũ arĩa maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩona umithio wa mbeca ici na iria ikoretwo irĩ ũteithio mũnene, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ thirikari kuongerera kĩgĩna gĩkĩ nĩguo magunĩke makĩria. Aya nĩ njũĩ kwĩna project nyingĩ twĩkaga na to ĩno ndigua marabeana ngurubu 50 Kirinyaga kĩonde na ndĩna manginya bara gwĩtũrwo thĩinĩ wa mbeca ici na ngurubu iria tũgũkorwo tũkĩbeo na atumia ta maitũ nĩ mekaga table banking na rĩrĩa ũrete ta 100,000 wona nĩ atumia makĩria ma 200 me 50 kĩoguo nĩ wongerera kĩgĩna. Ũngĩkorwo marabeagwo ciringi 5,000 mũndũ ũmwe rĩu no wamongerera marĩbeagwo kuma 10,000 na 15,000 no mũndũ nĩ twakena tondũ to mbeca ici cia NGAF iria tũgũkorwo tũkĩbeo, twĩna andũ ma youth fund na twĩna andũ ma Uwezo na nĩ tũiguana na kĩoguo mbeca matũretera ithuĩ tũruga citũ cia kũrera tũcui na tũkũre tondũ kaunti na mbia cia maũndũ acu citũ nĩ cia table banking na project iria tũngĩkorwo nayo ta atumia na nĩ cigũkorwo cigĩtũteithia. Kahinda o kau ikundi ici nĩ cihinyĩrĩirio kũgĩaga na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa makuoya mbeca ici na kũhũthĩra na njĩra ĩrĩa ĩgwete nĩguo cigakoragwo cirĩ cia umithio mĩtũrĩre-inĩ yao. No thiri haha nĩ mũkwĩhokeka na mbegũ ĩrĩa mũkwanjio nayo tondũ mwehokeka neyo hĩndĩ ĩyo inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩaragia wega wa thirikari, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrĩonaga umithio wa thirikari tondũ thirikari ĩno ya Ruto ti andũ matarehokeka. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Atĩrĩrĩ atĩ igemi cia